Eno ndo riveru Dimone ahuru rekipe. Heavy mu. No. Heavy mu no be. Nipatie hiyo simu. The heavy mu no. No kutigana nayo. Ndako tunaketo tigana nayo. Asante. Tani nayo. Hello. Hello. We ndenda gukuria tiriri we. Uhuragira muthuri wakwa thimu niki? Shidwe shetani pepo baya. Ndogacoke kuhura thimu no igwa. Ate? Gai. Nini wewe? Ona wemo. Gai. Ate mare nde. Ni. Gai. No mama leke gikuire we. Ona wewe mwana nyamu yathi. Ile kurumaga. Ni ndakwira uguo. Ona tawe ruraya. Nende kanyanga ku. Na riria ringi ngono mihurite. Tarenga ni itana kuria makofi thimu-ini. Ndorenga thimu itana kuria makofi thimu-ini. Achana na mimi. Gai. Pepo shetani wewe. Shidwe ndogacoke kuria muthuri wakwa thimu. No igwa. Ngai gwa ringi hurire muthuri wakwa thimu. Inyo ni nyumuthukangi micii yene. Na mutingi sonoka. Ngai gwa ringi. Nenge ki. Wire aya my ex maku na girlfriends batige kura thimu thega twi muci. Mundu nginya ndagigia na mahinda mega na murume ni gitango kia hiki. Uguturo njogu ndonaga ni wakurire. Uguturo orogotanagia hiki nginya riwe. Nikio takona gikindirio guku nginya hindi atuhurukite no thafari. Warogirwo no we. Useless man. No. Nini gya ko mo gatumia kau. Usi timutumia wa jogu. Aweraje. Ateje tate. Ana no mate kubasi gota icio. Niwe kimweno we mare manene. Nini kira kia? Why are you insecure? Eh? No amenya no cio. Ore ohoragirwo thimu guku ni ahikini ngirite hata mundu mukigu kauguaga atia njogu. We anga wambite ukanje thukanjaga we. Uguaga atia? Tajira riri urario na ndona ku fara omeraga nie ndiu. Atiriri. Ukiria na hikesio na ku fara mwacemanio omeraga nie ndiu. No amba warora thimu uyu uguo tano ya wambio. Akire muhiki wa kura kuhurira ucio. Kauguaga ta mwana nie. Ni ringo kuwite. We, njigathi ndi murito. Tareke ngurie tiri wa maitha. Tarora. Uyu no. Waria na mami na wa muruma. That is my mother. Ndonenda nginya kumenya no wahura. Riu tha ici ni mami waruma.